Mutugo wa bara gatagati-ini ga atongoria kaunti-ini ya Nyandarua riu uroneka guthii uthirite biu, atongoria makionania urumwe na itio mirutire-ini yao ya wira, undu uria wonekete gukenia aikari na njira nene, kuona miaka ya nahau kabere atongoria amwe matingiarianiire metha-ini imwe. Makiaria hindi ya igongona ria mahoya riria rirarehete hamwe atongoria thirikari ya kaunti, MCAs hamwe na muingi wa matura matiganite ma Nyandarua, atongoria ya magitongorio ni gavana Kiarie Badirisha ni meraheire gukinyaniria tabarira ngurani cia kiguni kuri muingi. Nyitana kugana na ko kwina mathina mara mokaga makoraga andu me wira-ini no tukuhurana namo. Atongoria ya ni mareririkanirie mathina maria marehetwo kumana na bara ici, makiuga na mwario mwe ati matigwitikira ringi bara ta ici gucokereria. Tarua bunge aria mari kuo mari atano matigwithaniirie kuria university gwakwo, ona mbeca cio na thirikari na wendo wa gwaka university kuhitania kwao gwituma twage university nginya umuthi. Mwaka uyu ndu wa wigwithanio turagire na absorption ya 87 harĩ 100. Speaker wa bunge no Wachira Waiga John atũgĩrĩtie ũnyitanĩri wao na MCAs a bunge no na kuria eranĩire kũnyitirĩra thirikari ya Nyandarua na njĩra ciothe nĩguo gũkinyanĩria ũtungata mwega kũrĩ mũingĩ. Koretwo na kwaranĩria kũingĩ mũno na kũgũagũa kwaga kũmanĩria ciongo harĩa tuona gũkũ ni tugubatara kugwagwa tugaikara thi tukaranĩria tukanegotiate na tukaiguithania. Atongoria ya othe ni meranĩire kũrũmia ũrũmwe gatagati-inĩ kao rĩrĩ mathingatĩte mũingĩ kũmateithia na njĩra ya kũruta mawoni na mendekithia ma maũndũ na tabarĩra ngũrani iria mangĩenda ikinyanĩrio. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.